Tau Wanga wa Mathu muithiegeni wa Mbare ya Njano ngagucokeria ngatho cia mwanya ni tondu wa gukorwo wi hamwe na ithui. Riu ni ngukwihoya tu ndinyihitie ta thanda ya ugimbi witikire gu subscribe thiini wa channel ino ya Mwatu nigetha maita mothe riria twaikia kiria twaikia ukanyitanira hamwe na ithui. Ni hari na kirira ndirenda tuarie uhoro wakio. Mwaki umaga ku thiini wa mucii. Mwaki ukoragwo umanite na kindu twitaga gikana rurindi, na gikana rurindi ni iria twitaga na githungu male and female fire components, iria ikoragwo ni githegethi hagakorwo hena kamuti ke mwena wa thi na kamuti kangi ke mwena wa iguru, twathegethwo tweri uguo tukoima mwaki. Guthegetha kuu ni kwa mundu murume. Mwaki ucio unengagirwo mundu wa nja muniaru akahuhiriria, wona wakana ugatuika ni wagitwarwo nyumba. Naguo ri thiini wa mutaratara wa Mugikuyu ri mundu aheagwo mwaki no muiritu ona arikia kuhika thiini wa mucii aheagwo mwaki ni nyaciarawe. Nyaciarawe no ni mother-in-law kana nyina wa muthuri wake, ucio niwe umuheaga mwaki. Iwe nawe ungiciarwo ukore nduri na nyaciara ri ungiruta mwaki ku? Tondu ici nicio ciuria iria twagirwo ko tukiyuria. Ungihika thiini wa mucii ukore nyaciaraguo ndari kuo kana ni akuite, mundu ronge kuhe mwaki ni andu aya. Nyaciaraguo ni ari muiruwe, na muiru no ni co-wife, tondu maundu mau mothe turamaria nigetha kirira giki gigakinyira njiarwa na njiarwa. Kirira giki ingienda gukiaria giture kungira ati ona ria itagakorwo ndikuo giheo gigakorwo gikuo na gigakorwo gikiruthiririo na ni gikienjerwo nigetha kihithurie maundu mamwe. Nikio kiratuma huthire ruthiomi uguo nigetha mundu wothe akorwo agitaukwo. Uguo tuge mwaki mundu agire gukwa kiheo ni nyaciarawe. Nyaciara niwe the mother-in-law, na ungikorwo wahika thiini wa mucii wakora the mother-in-law ndari muoyo kana nyaciaraguo ndari muoyo, mundu uria wa mbere wagire gukorwo akiheo kanya ka mbere gukuhe mwaki, tondu mwaki ni tuguka tuone mwaki ni ki. Mundu uria wagirire gukorwo akiingira thiini wa ithenya ria nyaciaraguo ni muiru wake. Muiru is the co-wife. Koguo muiru wa nyaciaraguo niwe wagire guka ithenya-ini riu akuhe mwaki. Wona akuhe mwaki riu ni kuri hindi gukoragwo wina airu aingi, na koguo the co-wives are your mother-in-law. Uguo ni kuga airu a nyaciaraguo magakorwo mari aingi. Thiini wao mari aingi tondu nao mahetwo mwaki ni shosho wanyu. Koguo mwaki wao ni umwe no kuria wi mugayanie. Mwaki wari na shosho wanyu akihe mutumia wa baba wanyu uyu na mutumia wa baba wanyu uyu uguo. Koguo mwaki ucio wothe ni umwe. Mwaki umite hari shosho ugoka kuria maitu, riu uroka kwi muka wanyu. Uguo ni kuga muka wakwa akoragwo akiheo mwaki uria waumira gwi shosho, na wauma gwi shosho ukiheo maitu, nake maitu akihe muka wakwa. Riu shosho agaire aria twitaga maitu munyinyi na maitu mukuru. Wona magaira na maitu no ho ahereirwo, nikio nake maitu niwe urahe muka wakwa. Koguo maitu angikorwo ndariho, mwaki ucio no woneke kuri maitu acio, baba munyinyi, baba mukuru, atumia ao ni mekuhe muka wakwa mwaki. Ni kuri hindi guthiaga ukaigua ni tondu kirira giki giukite gigiteagwo kahora, kihukaga kahora toria miti ya muthemba muna. Uthiaga ugakora utemagwo, watemwo nduna handu ungi, riri ringi ugakihuana na wahuka. Na koguo kirira giki githiaga kihukite, na ni tondu wa gitumi kiu ru ugathii ugakora kirira kiria giari gia kuhe muiritu mwaki ni giathira. Mbere ya tuthiite muno twenjere na tumenye mangikorwo othe matire muoyo uria tungika ri, ni twagirire gukorwo tukiuria bata wa mwaki ni uriku. Mwaki niguo rukorwo rwi ruri rwa muoyo. Ungithii handu ngurunga-ini ukore ni hakitio mwaki, kana uthii ukore handu ona githaka-ini ni harakitio mwaki, harakuhe ruri rwa kuga haha ni harari na andu. Uguo ruri rwa mbere rwa mwaki ni muoyo. Na tondu mutumia uria aroka nigetha wona anengerwo muoyo ni mundu murume, agaciarithania muoyo ucio nigetha muhiriga ucio ugathi na mbere na gutherema ri. Uguo ni undu umwe na kuga ati mutumia uria hindi anengerwo mwaki anengerwo muoyo
na nigetha ahote guciarithania muoyo ucio, nigetha muoyo ucio tuike njiarwa. Gitumi gia keri kiria gitumaga mwaki ukorwo wi wa bata uguo wothe ni hinya. Uguo mwaki niguo ukoragwo uri na hinya. Hindi ria mukoretwo mugithikiriria ngiaria uhoro wa kirira kia mwaki maitu, toria turaririe uhoro wa mutua ruru ucio nge, ni turaririe uhoro wa maitu, niwe ukoragwo nama, niwe ukoragwo ari na hinya. Ungiruthiriria mundu murume ki mauthi na kiugaini ona nginya ki mwiri niwe wi hinya, no hinya wothe ukoragwo wi thiini wa mundu wanja. Na ungienda kumenya mundu wanja niwe wi hinya, nikio tumwitaga ahorio, tondu ahoragia, reke ndimite miaki. Miaki ni hinya uria, ni thuti iria mundu wanja ahoragia mundu murume ona angikorwo aigana irimu. Wahota kuruthiriria wone mutumia wone ni mutumia kanini muno, I'm sorry ni kumwita uguo, no ni ku describe, ni gutariria ndiratariria. Wahota kuruthiriria wone ni kairitu kanini kaigana uguo, no kairitu kau wona kanyita mundu murume ora karamuhoria takanyitira akahora. Uguo mundu mwanja niwe ukoragwo ari na hinya uria wothe. Hinya ucio wothe aurutaga ku? Hinya ucio wothe akoragwo naguo thiini wa mwaki. Na tareke ndaririe hanini akoragwo na hinya ucio umite nake. Ungiruthiriria wone cuma, na nikio twaragia uhoro wa kirira gitagwo kia jiko, na nikio gitumaga tukorwo twina jiko, tondu ritwa jiko riumite he jiko. Ni hinya ucio wake ati we no atwekie cuma. Uguo mundu wanja mutumia akoragwo na hinya ungitwekia nginya cuma, ati irabatara kuringwo hanini muno igekunja. Uguo hinya wothe ukoragwo naguo. Uguo ri hindi ria mutumia ekunyita akanengera airitu aria mahikio ni anake ake akamanengera mwaki ri, amaneaga hinya, amanengagira hinya wa kugarura. Muturi, hindi tukwaria uhoro wa jiko ya muturi, na jiko ni riko riria, na riko riria ni twaritie uhoro wario, na niturikiheana kirira, nituririkarikiria hanini uhoro wa kirira kiu kia jiko. Ni ukuona ati hinya uria wa mundu mukawona wanengerwo agaruraga murume akamutua uria ekwenda. Angikorwo tariu ingikira t-shirt teno uguo, gukorwo mutumia ndanenda t-shirt iyo, hau akagarura, agaruraga nginya mwihumbire wa muthuri wake, akagarura mwiciririe, akagarura mitugo. Kuguo niwe umuturaga, na kuguo muthuri wona aikarite o, kana wone aikarite mutheru, kana ukona ena giko, ukamenya he mundu mwanja uramutura, niwe umugarurite akamuhuania uguo. Na kuguo hindi iria anengerwo mwaki uria anengerwo hinya ucio, iguru wa mwaki ucio ri, na no turitoka coka twenjere thiini na turikarikirie tukurane bata wa indo iria ri, hindi iria anengerwo acokaga akanengerwo nyungu. Kuguo muiritu uria warikia kuhika muhiki acokaga akanengerwo mwaki, agacoka akanengerwo nyungu. Anengerwo nyungu aheagwo hinya wa umbi. Kuguo ri kiria giothe kirabatarania, kiria kigaruri, mwaki niguo ukoragwo wi kigaruri. Na ungienda kumenya hinya wa mwaki na ugarurire, mundu agiriire kuikia maitho make ha? Agiriire guikia maitho make gwi kindu ta ndoma. Ndoma ati irabatara tu mwaki. Ongoro ni ngwaci kana ndoma iyo wona yaikio mwaki yuma na rwagatha, yaikio mwaki-ini ukagarura. Uguo ni kuga mundu muka niwe ukoragwo ehokeirwo kugarura mundu murume ona angikorwo arari rwagatha, na nikio angituika ni agaruru ni arema biuri, nikio igua akirwo giki ni gikugi, nikio igua akirwo giki ni kirega mwaki. Uguo ni kuga mundu muka angikorwo ni waremanwo nake wi mundu murume, we ni ugwitwo kirega mwaki. Giki ni kirega mwaki, tondu mwaki ni mundu wanja na niwe ukoragwo ena hinya wa gukugarura. Na riu ni tondu wa gitumi kiu ri, hindi iria tukuruthiriria tukona ati mutumia uyu ni arema mundu murume uyu, kana mundu murume uyu ni aremwo ni guikarania na mutumia ucio, ukamenya riu we ni atuika kirega mwaki na ni arema kugarurika, ndari mundu mangihota guikarania nake. Riu tareke ngwiciria riu ni twahota kuona hinya bata wa mwaki. Undu wa gatatu wa mwaki, mwaki niguo ukuheaga urugari, ni wikagira urugari.
na nĩ ũndũ wa magegania mũno tondũ ona tarĩu ta kũrĩa gwitũ tarĩu kwĩna heho ĩno ũguo ũngĩigua mũndũ nĩ atete mũtumia ũkaigua rio egũte mwaki na heho mũtumia na heho ĩno ũguo nĩkĩ ũguo nĩ kuga mũrugarĩ rĩ umaga kwĩ mũtumia koguo mũtumia nginya we mwenyewe rĩ nĩ mwaki na nĩ kaũndũ ka magegania mũno tondũ nake mũtumia nake araigua mũthuri wake arĩ mũgitĩri nĩwe ngo nĩwe ũgitĩri wake nĩwe rĩhitho rĩake nĩwe mwangĩrwa wake nĩwe ateng'agĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa agĩa na maũndũ marĩa agĩa namo koguo wona twatua kwaria ũhoro wa mwaki tukona mwaki nĩ wa bata mũno na wona twaũtarĩria ũguo tũgakĩona nĩkĩ kĩratũma mwaki ũkorwo ũbatarainie ndũkagũthiĩ kũraya tondũ ikereka rĩu rĩngĩ nĩ ngũka ndarĩrie njuge mwaki ũngĩtuĩka nĩ ũkwaga rĩ mũndũ wa gũkũhe rĩ wagĩrĩire gũkorwo ũkiuma kũ nĩ Gĩtaũ wa Ng'ang'a wa Mathu mũithie geni wa Mbare ya Njano ndũgathiĩ kũraya.